Andũ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mathiĩte na mbere na gũitĩka thibitarĩ-inĩ mũnene wa Malindi hamwe na mũtitũ wa Shakahola, kũrĩa gĩkundi kĩa RedCross kĩrandĩkithia arĩa marethanwo nao nĩ bamĩrĩ ciao magĩkwĩrwo matonyire wĩtĩkio-inĩ wa Paul Mackenzie Ndenge. Kwa ihinda rĩrĩ andũ makĩria ya 300 nĩo maandĩkithĩtio, gatagatĩ kao arĩ ciana 150. So far we've registered 314 people reported missing at our desk here, and this has happened within 6 days. Out of 314, 150 plus are children below 18 years of age, according to the family members. Gikundi kĩa RedCross kiugĩte andũ kuma mabũrũri tũrigainie onao nĩ mohete thabarĩ nginya Shakahola gwethana na endwa ao arĩa nĩ arũmĩrĩri a Paul Mackenzie Ndenge. What surprises us is not only locals, people from Kilifi. We have people from Vihiga, we have people from Taita Taveta, we have people from Kitui, people from Nairobi. So it's across the country. Not only that, we have actually people reporting missing here from Uganda, Tanzania and Nigeria. Maya magĩthiaga na mbere andũ arĩa mathinĩkanĩirio mũtitũ-inĩ ũcio nĩ makĩria ya 95 thutha wa andũ angĩ makĩria ya 6 gũthikũrio ũmũthĩ na mũndũ ũmwe akahonokio arĩ hatĩka-inĩ. And because this is an area where we are going on with arrests also, so far we have 22 in custody. So the operation is going on. We've had more officers coming in to continue with the rescue operations. Andĩki a mohoro nĩ magirĩtio kũingĩra mũtitũ-inĩ ũcio wa Shakahola, mũngũrũrio ũgĩthiaga na mbere. Thirikari ndĩheanĩte itũmi cia kũgiria andĩki a mohoro kũingĩra mũtitũ-inĩ ũcio, ona gũtuĩka nĩo marĩ a mbere kũhuha biringi ya marĩa mathiaga na mbere mũtitũ-inĩ ũcio. There is nothing government is going to hide. Today we've exhumed 5 bodies. There is nothing we are going to hide. We are going to give you daily briefings. Ndũmĩrĩri ya Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki kũrĩ nyũmba cia mohoro yugĩte mũtitũ wa Shakahola ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Chakama wa eka 50,000 nĩ ũrigicĩirio nĩ maabitha a borithi na rĩu ũrĩ rungu rwa ũthuthuria. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte mũingĩ ndũgwĩtĩkĩrio matũũra-inĩ ma makiri ma eka cia mũgũnda ũcio wa Chakama ũrĩa thirikari ya Kilifi yugĩte tu wa Mackenzie. Kafyu ya mathaa 12 kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia kĩroko nĩ gathĩkĩtwo gwa thikũ 30 na gũtirĩ mũndũ kana ikundi cia andũ igwĩtĩkĩrio gũcũa kũingĩra kana kuma mũgũnda-inĩ ũcio. Kafyu ĩno nĩ yandĩkithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Oho thirikari nĩ yũmbĩte ceceni ya kwandĩkithia andũ arĩa marethanwo nao nĩ bamĩrĩ ciao na irĩ njatũkano-inĩ ya barabara ya Malindi gũthiĩ Salagate, kilomita 70 kuma taũni-inĩ ya Malindi. Oho gĩkundi kĩa RedCross nĩ gĩtwarĩte ngari nene iria irĩ na barafu na indo ingĩ itiganĩte na igũtũmĩka ta mocarĩ ya ihinda, kuona mocarĩ ya thibitarĩ wa Malindi irĩ na ũhoti wa kũiga mĩĩrĩ 20 tu, rĩrĩ namba ya akuĩte mĩire 100. So we've brought a container here that can actually take up to 300 mortal remains, and I mean that is, I'm sure, should be able to build the capacity of the county. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.